Otonya Jerusalemu Ekwe ahora merigo ya merito Oye gotiri okehota Otonya Jerusalemu Na merigo merito no yakohata Otonya niarega matari usuke Oye matirere yona le mwega tonya kuo Nani ekwe ahora Ekwe ahora merigo ya merito Hallelujah. Wapisa buena vigelege. Wapi makofi aje. Makofi. Shangwe na vigelege. Enamorada otana riange Nakenia joe itamoe Nata kendo kakegoro Ikamotia kinakaimade Nata kendo kakegoro Nakanekera irasakao Kwaro meya nekendo kea Kore dabu na kore wapidu Jera, no niria jera moa, nakera que molequea, pica motia, que na coimane, que no que golo, na que me queda ira saca, cuero meya, que no queda, coreda buna coreda, guapisa buena migale, aleluya, caído. Atere ubalani ne obametie. Ore obametie. Ete mato iwe maoya. Maria koya re udele maoya. Kendo kia kigoro. Nakamekele irasaka. Kwaro meya nekendo kia. Kore babu na kore te. Oye nakendo kia kigoro. Nakamekele irasaka. Kwaro meya nekendo kia. Kore babu na kore te. Wapisha buena vigele. Nagua kaito. Liene hata kelo. Luka. Yesu ni mwokozi wangu mimi nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu mimi nitaruka. Ruka. Wapi shangwe na vigelege. Wapi makofi aje. Piga makofi, piga. Twende hivi. Cheza hivyo. Cheza kidogo hivyo. Cheza na marigo kidogo. Twende chini. Haya. Cheza hivyo. Cheza Yesu. Wewe cheza. 1, 2, 3. Riga kidogo.
shika hapa dona. Twende hivyo. Chezea Yesu hapo wewe. Cheza. Tikiza kiuno sasa. Chini. Tikiza kiuno sasa. Enda chini. Twende chini. Chini. Sasa chezea hapo. Cheza hapo chini. Cheza. Wapisha na vigele. Shika hapo kichwa. Cheza hiyo. Chezea Yesu. Ona, cheza. 1 2 3. Twende sasa. Haya. Zunguka kidogo, zunguka. Kila mtu. Haya. Zunguka. Wapisha na vigelege. Etigane wa Jesu igeana te ai. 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 Etigane wa doku igeana te ai. Etigane wa Jesu igeana te ai. Etigane wa Jesu, etigane wa Jesu. Etigane wa Jesu igeana te ai. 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 Etigane wa Jesu, etigane wa Jesu. Etigane wa Jesu igeana te ai. Etigane wa Jesu igeana te ai. Etigane wa Jesu igeana te ai. Etigane wa doku igeana te ai. Etigane wa Jesu igeana te ai. Etigane wa Jesu, etigane wa Jesu. Etigane wa Jesu igeana te ai. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Etigane wa doku igeana te ai. Etigane wa Jesu igeana te ai. Etigane wa doku igeana te ai. Etigane wa Jesu igeana te ai. Etigane wa doku, etigane wa Jesu. Etigane wa Jesu igeana te ai. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Wapinanzia Yesu kanisa. Haleluya. Yeni. Wapi watoto wacheze kanisa? Watoto wacheze Mungu sasa. Haya. Yonida toira tana, waerikana, koya maiyamo, degogo daina, losia kosianona, desika joria, ayora kaira, dibeitania, digeri gandero, ewadiri kanira, ugande wega, imwari wangai, deodiri kaneka, dekioni gasoka, ugande wega. Malaidana Maria, Anadaidana, Okenda Ojonie, Kemanyidia Yaku, Adore Valoria, Odiona Koke, Oguadia Natika, Eriale, Edi Geri Gandero, Igo Soka, Edi Wadiri Kandeira, Ugande Vega, Imanuari Wangai, Neodiri Kandeke, Dekeoni Gasoka, Ugande Vega.
Tegetoka nogeke Oiga kwana baba Gagekira rekwa Gegekasiro Ande horiri Wakwa oimire Nitheko yakwa Yaimira doa Edini keriganero Oigotoka Wadirikanire Kuganirega Imanori wakai Neodirikanite Nikioni edasoka Kuganirega Dona gwaku kore humilio Oikara jaine siaku kore neguni Onyane autu Moubaniriri Tile kumoyaku Ero ujaguo Edigeri gandirwo Osoka Ewadirikanire Kuganirega Imanori wakai Neodirikanite Nikioni edasoka Kuganirega Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tuzio Yesu Yeteja ineje kugai Kikoa za mothamaki Yule amaba ekite Nawe kama kugeania Igokona liria kuruta Itekereka liwae Tandore tekereka Igosya gani kunyana One guadeina Yeine amothamaki Uria unyana muno Nawe tundere gosa Pata yuwa Oiyerere amuthiorotire Kĩraithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie ĩrĩ kũgocaga rũcinĩ na kũinĩra kũmĩaga ona riũa rĩthũa ona ũtukũ gatumana Oiyeia nĩguo ndĩina Uria unyenda muno Nowe tundere gosa Todie yugo sasa Musaka muthikereria muigua muri andu abata Muthikereria hariu Aterere akoro nerokire Nĩwaithire muoyo ũgĩthĩtwo matigari nĩgetha kũgocithagie Rere akoro nerokire Nĩwaithire muoyo ũgĩthĩtwo matigari nĩgetha kũgocithagie nĩguo ndĩina Kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no tundĩrĩ goca Reke tuge nĩguo ndĩina Kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no tundĩrĩ goca Reke tuge nĩguo ndĩina Nĩtũmuonie ũrĩa tũrĩinaga Kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no tundĩrĩ goca Reke tuge nĩguo ndĩina Kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no tundĩrĩ goca Nĩguo ndĩina Kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no tundĩrĩ goca Tweka yugo rĩu Nĩtũinaite mahiga marĩ muoyo twĩkei ũguo twambararĩtie moko igũrũ
Otire mokoro kouto asemania. Otire mokoro Oi otire mokoro kouto asemania. Oi hallelujah no hallelujah kouto asemania. Oi hallelujah no hallelujah. Oi hallelujah kouto asemania. Niwa watayogwa Oi otire maidori kouto asemania. Oi otire maidori kouto asemania. Oi hallelujah no hallelujah kouto asemania. Oi hallelujah kouto asemania. Aya Tuga ibisa kumoradime. Ne moradime. Aya. Ate modo moradime. Aleosia moradime gerumeka. Oi modo moradime. Aleosia moradime gerumeka. Oi ona magero kana maborume. Aleosia moradime gerumeka. Oi ona Kana mamorumbe Aleosia moradime gerumeka. Porota yari ari tere urege. Kandida idua vande area. Todo ne moradime. Ate kizonu ne moradime. Aleosia moradime gerumeka. Oi bisabu moradime. Aleosia moradime gerumeka. Ate bisabu moradime. Aleosia moradime gerumeka. Ate ona magiro kana mamorume. Aleosia moradime gerumeka. Oi ona magiro kana mamorume. Aleosia moradime gerumeka. Izwana tonia moko maitoria. Hallelujah. Tonia moko maitoria. Natogase gaito. Ate bisabu moradime. Aleosia moradime gerumeka. Oi bisabu moradime. Aleosia moradime gerumeka. Oi ona magiro kana mamorume. Aleosia moradime gerumeka. Ate tube wave. Ete tumora kanwa kerutana. Akera nene Yesu bewale. Nasubega mosamane oteago. Aya, wapi sangwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ate dene ya dira kore arisa. Eke muera maone maoro. Arisa keri Yesu beka yogoine. Ekera maine mazioma. Ate tube wave. Yesu keru morakani wakerutana. Akera kere dene Yesu bewale. Nasubega mosamone oteago. Ate tube wave. Yesu keru morakani wakerutana. Akera kere dene Yesu bewale. Nasubega mosamone oteago. Ate yokana indeke adaru mokana. Emagane ambo. Emane ambo iwari wone idwa. Okoinoko tiena done. Atende moya teka igo kama ilo. Nitoya yaruto makinyama. Oi maleo kaine matiamo mega. Namare amogate matiamo mega. Chini kwa chini.
ati Joshua lile kai bara ya neneha Ndio anerero amaunere Yapande atanega koredo siakwa Kumana ogatira usoke Oina kumana ogatira usokerera Endera dugata siaku seimagara Oi otaboloketia moko iguru riao Kumana ogatira usokerera Ate jitondia mwana mwata mwoyo Arutwa maya kore mateodoka Rekurakia mwana nitokionie Ewae na mwoyo atene na tene Nende aete mbugate gaigu kamairo Orea ili arutwa makinya emao Marirura kaide makia mumenyara Maria mbugate makia mumenyara Wapisangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa. Wow. Thank you Jesus. Tumbura kanua gaku were Ngai ni wega ni tondu wa mugati uria akuhete ukarikia kuhinguka maitho mucokerie ngatho ni wira uria warutika ihinda riu mwire ni wega ona riu nduiganitie mugate no wetereire mugate nigetha uhote guthie na mbere na maitho maku kuhinguka uthererwo ni utheri nigetha umenye maundu maria mari thiri-ini maria mahithitwo muno twatia ritwa riaku muthamaki tugicokia ngatho thengio ni ugocio uria wareka ugocio nyumba-ini yaku thengio ni aria wohora kigongona kiama kuhitukira rugoco ruu thengio ni aria wariria kuhitukira rugoco ruu thengio ni aria wakinyeria maundu muthia kuhitukira rugoco ruu twakwambararia twagucokeria ngatho twaiga ni wega ni tondu wa wega waku wihokeku waku hinya waku no hoti waku thengio ni tondu ni utuhete mugate tukahinguka maitho muthamaki toria waheire arutwo hindi ria makinyire mao awa muthingu to matia kumenyaga me njira-ini no baba no atumire makumenye muthamaki riria mariire mugate na ithuĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ kĩgongona twagutia twagucokeria ngatho Jehova Ngai nĩ watukinyĩrĩria ũthĩnjĩri ũngĩ na njĩra ya mwanya kĩgongona kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ twamuneana na kũrĩ we thengio nĩ tondũ aima ũtungata-inĩ ona rĩu arĩ ũtungata-inĩ reke baba mũgate ũrĩa ũmũrekereirie kana ũkũmũrekereria mwathani awenyũre na njĩra ĩrĩa baba ũkũmũhotithia kũhĩtũkĩra ũtugi waku Ngai awenyũra mũthamaki wa thayũ reke ũhonie ngoro cia andũ aya reke ũmahingĩrie baba merirĩria ma ngoro ciao reke mahingĩrio mabataro ma ngoro ciao reke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũgate ũyũ wenyũrwo baba mĩĩrĩ ĩhone mũthamaki baba mũgate ũyũ wenyũrwo agarũrũkie arĩa magũtigana na ũru magarũrũke magũcokerere mũgate ũyũ wenyũrwo ũgwe handũ hega mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twagĩkwambararia baba tũgĩgũkenera nĩ tondũ wa ũthingu waku tũkiuga baba rathima ndungata yaku mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno gĩa hamwe nake nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge roho nĩyo igaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai akaigua maroho marĩa mahenanagia mũrutani wa ndaimono tondũ wohinga wa andũ arĩa magia mathara namo meciria mangoro ciao aciothe rĩu matũire marĩa yoka macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ no makĩria. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai ndakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndingĩtuĩka wa kũũira ona kana kũũnyarara tondũ nĩwe ũtungatĩirwo kuo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe matungatĩte ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa arĩa othe marũgamĩte kĩgongona-inĩ na ndahoya gwĩtĩkĩra igongona rĩothe ũrutĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ niĩ wĩra wakwa no kwaria kĩrathimo gĩkinyĩrĩre andũ arĩa othe matungatĩte
na nigetha wĩra waku ũtuĩke wa kũhũtha Mwathani. Mahinda maya nĩ maku, nĩmo tũhete, no tũhete wĩra ihinda inyinyi mũno. Twahoya tũteithie no tũhotithie kũhũthĩra mahinda maya wega, nĩ tondũ nĩ ũgũka kũgĩra kanitha waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online twaria kĩrathimo kuma kũrĩ o. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie igũrũ rĩa maũndũ mothe, na tondũ wĩ Ngai wĩonanie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahitha ũtungata ũyũ guoko-inĩ gwaku, reke o mũndũ agaĩrwo kũringana na kĩrĩa ahandĩte. Arĩa mahandĩte ũtugi reke magae ũtugi, arĩa magaĩte wega reke magae wega, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mahandĩte ciugo reke imere na irurumũke thĩinĩ wa andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩneana moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai, na ndetĩkia wĩra ũrĩa tũkũruta gũkũ nĩ waku ũgũteithie na ũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie nĩ wageithĩka. Haleluya. Kamũrageithania tũgeithie tũhana atĩa? Mũtigeithanie wega. Na ũrie mũndũ ũcio nĩ wageithĩka. Wĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Mũgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tageithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre ndoka na ũrathi mwerũ, atĩ ndũgũkua we, nĩ ũgũtũũra muoyo, na ndũgũtũũra wĩ thĩna-inĩ, nĩ ũgũtonga ũkage kanitha ũcereirwo ta bishop. Nĩ haya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũgeithie rĩngĩ ũmwĩre Ngai witũ nĩ akwendete, na Ngai arogũtũũria, na Ngai arokũririkana, na Ngai agwĩke maũndũ manene. Ngai agwĩke maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na nĩ ũgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndiamwĩrire nĩ ndamũtũma. Haleluya. Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na kĩ. Ona rĩu nditigithĩirie kũmũtũma. Thiĩi matũũra-inĩ mwanĩrĩre ta Joshua, mwĩre andũ ũkai gũkũ mũigue ũhoro mwega wa Jehova. Ũkai gũkũ muone ũrĩa Ngai witũ areka. Ũkai gũkũ muone ũtugi wa Ngai witũ. Tondũ Ngai ndegũcenjia na ndegwĩka atĩa? Ngai ndegũcenjia na ndegwĩka atĩa? Ngai ndegũcenjia na ndegwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 3. Na ndigũikara tondũ nĩ mũkũrutĩte wĩra, na ndinamenya andũ a online nĩ kĩmwĩkire na macini na hĩndĩ yaingĩra after 23 minutes. Ndinamenya nĩ kĩmwĩkire, ndina understand hau. Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega
kuroraga kuria kwina thina tutikae gucitiga andu aitu na thutha na maundu mothe mugatigirira ni moka wega uria kwagiriire na haria harema kuiga ni harema na ndiui ndi thiini wa ibuku ria Joshua 3 kwambiriria haria kamuraini ga kenda niko ngurikia nako na njikire ciugo iria mwariirio hinya na utungata uria mutungatite ti wa tuhu. Bwana asifiwe sana. Utungata uria wira uria murutite ti wa tuhu na njuge wira uria muranyitanire muthenya wa ira ni murarutire wira mwega. Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega motugi na ni njui Ngai ni egwika undu na kuri maundu maria Ngai aritie, kuri maundu maria Ngai aguuritie, kuri maundu maria Ngai onanitie na gutire hindi Ngai witu angihenania. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, nake Joshua agikira ciana cia Isiraeli atiri, ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai. Tacokera thutha wakwa. Nake Joshua agikira ciana cia Isiraeli atiri, ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu. Tarora mundu ucio muriganitie, mwire niwe watumirwo matura-ini no kiona torerwo uru no urari wira muthenya wa ira. Bwana asifiwe sana. Kiu ni kiambiriria. Bwana asifiwe sana. Na niwe urathire gwetha andu ukimeraga ukaina guku ni kuri nanga, ukai guku ni kuri nga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tacokera ringi uga waniriire, nie ni nie nguthie matura-ini mothe gucaria kiria Ngai witu athanite ngacarie, tondu ni ihinda riu rirekereirio na ihinda riri rirekereirio ni nyinyi muno. Chapter yo ninge hingwo ningi turorio mwena ungi. Bwana asifiwe sana. Mbura ndituraga ikaga atia, ona magetha matituramekaga atia, ona mahanda matitura. Uguo ihinda riria riarekererio rio tugi wa Ngai na rio tungata wa Ngai, tungata na ngoro theru na meciria matheru na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Na ukahoya Ngai muno arathime wira wa moko. Ngai arathime wira wa moko maku. Joshua akira ciana cia Isiraeli, na guku mwena uyu ri kwina Ngai, na guku itura riri kwina Ngai. Na Ngai uria Joshua eragira ciana cia Isiraeli, ti ati ciana cia Isiraeli ciari ageni na Ngai ucio. Ni moi Ngai ucio na ni mamenyete Ngai ucio na no mataukitwo ni Ngai ucio, no maringagiririo muthenya no tuko ati ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu. Ngai uria utari hindi egucenjia na Ngai uria utari hindi ekugaruruka, Ngai uria uikarire giti gia tha na Ngai uria uikarire giti gia uthingu na utheru. Ni ihinda riaku ria gutumura kanua, no menye uratumurira u ukiumagara matura-ini no thio kiinaga rwimbo ruo toria, ukai muone Jesu ni mwega, Yesu ni mwega, ukai muone Jesu ni mwega, ukai muone Jesu ni mwega, ukai muone akionia cionjei, ukai muone Jesu ni mwega, ukani muone akionia arwaru, ukai muone Jesu ni mwega,
Ukani muone Jesu ni mwega. Ukai muone Jesu ni mwega. Athuri mahonoka mathire makiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Atumia maonio mathire makiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Anake mohoro mathire makiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Kirindi kioro giathire gikiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiringa cia mai. Ukai muone Jesu ni mwega. Andu othe mahonoka mathire makiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Na kirindi kiahunio giathire gikiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Na kirindi kiohoro giathire gikiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiringa cia mai. Ukai muone Jesu ni mwega. Athuri mahonoka mathire makiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Atumia mohoro mathire makiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Kirindi kiahonoka giathire gikiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiringa cia mai. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone athuri makiona. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiohora nake. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiohora atumia. Ukai muone Jesu ni mwega. Ukani muone akiohora iretu. Ukai muone Jesu ni mwega. Ona inyue muhoro muguthie mukiugaga. Ukai muone Jesu ni mwega. Andu othe muhoro muguthie makiugaga. Ukani muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega. Ukani muone Jesu ni mwega. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguthie kugira kuguo uguthie kugira kuguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Tukoragwo na kigoco muthenya wa umuthi. Gikoragwo thutha wa ciumia cigana thutha wa monthly prayers. Sunday cigana? Sunday cigana? O igire ya gatatu. Uguo Saturday ta ya ira. Bwana asifiwe sana. Nindiriendaga ukandehera ciana ciaku cigana? Not iria ciina uniform. Nĩ iria itarĩ na uniform. Nĩ iria itarĩ na gĩa kũrĩa. Iria itarĩ na gĩa kũnyua. Iria itarĩ na aciari. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩtũgũcenjia system ya mĩkĩre ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ndũmĩte
na niwe njathĩte thiĩ matũũra-inĩ ũthiĩ ũgathĩrĩrie ũhoro wa Ngai ũyũ. Na ihinda rĩrĩ nĩ inyinyi mũno rĩheanĩtwo, ihinda rĩrĩ nĩ ikuhĩ mũno rĩheanĩtwo, mathaa maya nĩ manyinyi mũno. Ũguo tiguo tũgũtũũra twĩkaga. No ihinda rĩrĩa rĩarekererio nĩ Ngai, ithaa rĩrĩa rĩaheanwo nĩ mwene hinya, umagara ta Joshua. Ũthiĩ wanĩrĩre ona kũrĩa ũtindaga, ũthiĩ wĩre andũ ũkai muone maũndũ marĩa Ngai areka. Ũkani muone ona kũrĩa athiaga kani. Aingĩ aitũ matiendaga kũmenyeka kũrĩa mathomaga. Kwanja gwĩtagwo gwa Gĩthirĩ, gũkũ tiũĩkaine kwa Jesũ. Nĩ gwa Gĩthirĩ. Niĩ gũkũ tigwa. Bwana asifiwe sana. Na wenda kũmenya tigwa kwa ũria kahũra. Gũkũ kwa Jesũ itũ kwega. Na kahũra inaga ndore. Nigetha amenya gũkũ tigwa. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kwa Jesũ itũ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre gũkũ nĩ kwa Jesũ witũ. Na mũrango nĩ mũhingo. Mũthĩni, gĩtonga, mũndũ wĩ ngumo, mũndũ ũtarĩ, mũrango nĩ mũhingo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ wĩna indo, mũndũ ũtarĩ, haleluya. No tũgũthiĩ ng'ang'a-inĩ gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku. Haleluya. No nĩ harĩ ng'ondu ĩ harĩa ĩrabatarania nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ ng'ondu nyonju ĩrabatarania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Joshua. Na nĩ ihinda inyinyi mũno, nĩ ihinda ikunderu mũno rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na twahanda ũndũ ũrĩa tũkũhanda tũũhande wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũcenjerio muonere wa maũndũ, kũrĩ andũ megũcenjerio iroto, kũrĩ andũ megũcenjerio cioneki, kũrĩ andũ megũcenjerio tungata, ona nginya kũrĩ mekũnengerwo mwĩhoko wa mahoya. Na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo mwĩhoko wa mahoya nĩ kuuga atĩa. Bwana asifiwe sana. No tigae kuuga ameni ũtarikĩire wega. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwĩhokerwo mũcibi wa mathaithana. Atĩ we nĩ ũhoyaga Ngai na Ngai nĩ akũiguaga. We nĩ waragia na Ngai na Ngai nĩ agũthikagĩrĩria. We nĩ wĩtanaga no kaiguo. No nĩ wona wathĩka ihinda rĩrĩ rĩrekereirio rĩa kumagara matũũra-inĩ, umagara. Umagara. Thiĩ wĩre andũ arĩa mũikaranagia nao, arĩa mũrutithanagia wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Ũkai na gũkũ mũigue, tondũ kũrĩ andũ menja ya hema na mabatiĩ gũkorwo me hema-inĩ, na waingĩria mũndũ ũmwe tu amũkĩrwo nĩ igũrũ, kĩrathimo kĩrotũũra moko-inĩ maku. Wega wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtikwehera ũtũũro-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Joshua ndungata ya Ngai akĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo. Tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũkũ ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
Ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgatũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Mbeũ ĩrĩa tũrahanda ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe gũtũma mũmenye Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake arĩ hamwe. Nĩ aigana marenda gũtaũkwo atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ aigana meharĩirie gũtaũkwo Ngai nĩ wa mwena witũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ Ngai arĩ hamwe na kĩ? Na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani ona atĩa mehere mbere yanyu, ona Ahiti na Ahivi na Perisi na Girigazi na Amori na Jebuzi. Na ihinda rĩa kũhanda rĩruo, na mũrĩmi onekaga te mũkĩgu, mũrĩmi onekaga ta atarĩ mũũgĩ, mũrĩmi onekaga ta ataramenya ũrĩa areka, mũrĩmi onekaga ta atareciria. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ndakoragwo na mũndũ mũhete onda ya kũrĩa gũthiĩ kwendia maciaro, no nĩ arahanda na wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro atĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha nĩ ekũgetha, ihinda rĩa kinya rĩa kwamũkĩra nĩ ekwamũkĩra, na ihinda rĩa kinya rĩrĩa athĩtwo nĩ Ngai ndekuongerera ithaa kana arutarute, ekũruta wĩra o ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maigĩte biacara, kwĩ hĩndĩ twaigĩte kamũkawa kũrĩa gwitũ Gathanji handũ hetagwo Kahurũko, na baba nĩ arugaga rĩngĩ mandathi 10, arabu acoke agũtũme ũyũ mũhũtu. Ũkwona to kwendia maigana, ta wĩtue niĩ na nĩwe wehokerwo. Ndarĩa nginya kĩrimũ, kamwĩrĩ gaka koimĩte haraihu na niĩ ngunyũ ngeka atĩa? Bwana asifiwe. No kaba ũkunyaga ũyũ mũhũ, no nĩ indo cia thoguo rarĩa ndũgathi kũrĩa cia neighbor. Bwana asifiwe sana. To cia neighbor nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũteme nguo. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kũhanda, mũndũ wothe onekaga te mũritu. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ ndirĩ mũkĩgu, niĩ ndirĩ mũritu. Ngũhanda ihinda rĩrĩ rĩrekereirio rĩa kũhanda, na ngũgetha magetha makwa na ma ciana ciakwa ndĩmaigĩre mũthithũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani ona atĩa mehere mbere yanyu. Thursday, Wednesday hwaĩ-inĩ, kwĩ mũndũ wahũrire thimũ akĩnjũria, Bishop ta njĩra atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndirenda kuga nĩkĩo kana tikĩo. Wari ũhoro wa hema wakinyirie kũ? Kaya ihũrire. Nĩ wahingire hema. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra worio ũndũ ũcio na kĩnyũrũri, ndunoria wĩna ngoro njega kana meciria mega. Woria na kĩnyũrũri, ndunoria na ngoro njega kana na meciria. Ũmũthĩ nyandĩkĩirwo message thaa 9 cia ũtukũ. My sister nĩ arahurũkire, aranyitirwo nĩ heart attack, na aroneka nĩwe mwarĩtie rĩa mũ. No gakĩrĩ niĩ ndĩroraganire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ti ũhoro wa kũnyũrũria, ti ũhoro wa kũira. Wakorwo ũndũ ũyũ ũndũ kira, ũtarĩtio ũndũ ndũngĩtuĩrwo, no waria nĩguo wĩkaga atĩa? Ũtuagĩrwo. Twarora tũrona nĩ kũhoya mwahoyaga. Rĩu nĩ mũthuri wake ũranjũria, nĩ kũhoya mwahoyaga nake? Ĩhĩ, anjũrĩtie hema ici njugaga cia Ngai ikahingwo rĩ, kana kwenda henanie? Ũguo nĩ kĩnyũrũria arĩ nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
ndukanyarare undu, ndukanyururie undu, na ndukaire undu, na ndukari undu. Undu utoi tigana na ki naguo, undu utoi tigana naguo. We wira uria uhetwo no waguthie kwanirira, ukai muone Ngai ni mwega, ukai muone Ngai ni ekaga maundu mega, ukai muone Ngai utwaragia uhoro wake ni mwihokeku, ukai muone na ndugetie fea. Tero simuriganite ndugetie tigiti, tondu mwahota kwambiria kundumira mbiru haha. Ndugetie ki? Tero cio muriganitie nguhuthira ciakwa. Tamwiranie nguhuthira ciakwa kumagara. Bwana asifiwe sana. Na watungana na mundu tari na tigiti ukamurihe, riu wira ukarituhira hau, tondu ndingi maigua kuruta magagikena muno to ni aheani. Ngai witu ni mwega muno. Maandiko maroiga atiriri, ati Ngai ndangiaga gutuingatira nduriri. Ngai ndekwaga gutwehereria ruo ruria ruri mbere itu. Ngai ndekwaga gutwehereria thina uria uri mbere itu. Ngai ndekwaga gutwehereria nduriri iria iri mbere itu. Ngai ndekwaga gutwehereria thina, tondu thina wa utungata na thina wa uthinjiri ni Akalidei aria matoi Ngai. Thina wa kigongona kia Ngai ni igongona ciothe ciohoi wa mihianano. Thina wa mundu witigirite Ngai ni mundu muriganitie nake nena tukai twake akue. Tara mundu cio muriganitie we wina tuo. Niki hau muraina mamataretikira na kurora na uthio. Ta murore wega no mukurira maitho murie we wina tuo. Bwana asifiwe sana. Thina waku ti undu ungi, ni mundu ucio muingiraga nake murango uria no ndoi Ngai. Okite guthatia kiria nawe ugiri. Nduriri ici irohotwo ni Ngai, na Ngai arotwehereria thiini wa kigongona-ini giki. Bwana asifiwe sana. Thina wa Muisiraeli ni Mujebuthi. Thina wa Muisiraeli ni Mugirigathi. Bwana asifiwe sana. Na nduriri ici ni cionetie Isiraeli thina, reke inde mwire ungithoma maandiko maona no uthekage wi wiki. Gwe kundu nginya mathiete Isiraeli mahunyukite, iratu ihana rukungu, na menya kuhinde kwaraga riwa gakona rukungu kage rukungu nginya magego. Nginya magego mari na ki? Aisiraeli magithekererwo. Bwana asifiwe sana. Magithekererwo muno ni nduriri ici. Ngai akiruma itura riu immediately, with immediate effect, kumathekerera tu. He uria muga aya mamaguthitwo ni itha. Haleluya. Mitheko yo tu Ngai akiona ni andu akwa mwanyururia na ni nie ndekereirie rugendo ruru magerere. Bwana asifiwe sana. Itura riu nginya no muthi maandiko moigaga rikirumo na rigithario kuri aria andikitwo. Menyerera ndukanae kuga kiugo kingituma uthengio no thengio no thengio fio. Bwana asifiwe sana. Thina wa Muisiraeli ni Muamori. Tara mundu ucio muriganitie no murore wega, mwire tige kundora nie ndakwira urore mundu. Mwire thina waku ni Muamori, ucio mutwaranaga nake muthenya no tuko. Ucio niwe ugiragia urugame wega kiugo-ini kia Ngai. Mwire thina wa ciana ciaku ni Mugirigathi, uyu thiaga kuhe uhoro na kuhe mathina ma ciana ciaku. Twara mathina ma ciana ciaku kigongona-ini kia Ngai. Tigana na Mujebuthi, tigana na Mugirigathi, tigana na Muamori. Bwana asifiwe sana. Tondu ni othe
Ũguo ndũrĩrĩ nĩcio thĩna ũthingu-inĩ wa Ngai. We nĩwe ũingĩrire nyũmba-inĩ ĩno wĩ mũhonoku. Ũcio ũngĩ ndũkamũrutĩre ũi. Ahota gũkorwo nĩ ndũrĩrĩ ũtũũro-inĩ waku. Agwethagĩra ihinda rĩagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Agwathagira ihinda rĩagĩrĩru. Ona mũkĩaria nake aragio maũndũ ma kĩnyũrũri. Ona ndonaga ta wĩ mũũgĩ. Tero cio mũriganĩtie niĩ ndĩ mũũgĩ. Mwĩre niĩ hakiri nĩ ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na hathutha mũhetaga atĩa medira ablangata. Taria igĩthũngania matimwetaga. Rĩu Bwana asifiwe sana. Eko cũcũ ũrĩa mũrata wakwa wa Mwangi. Hau. Bwana mwĩra-inĩ na haha medira blangata nĩ na haha. Ngai nĩ agũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie niĩ nĩ ndĩ hakiri. Na nĩkĩo Ngai anduĩte Mũisiraeli. Na tathikĩrĩria haha ngwĩre no nyite wega. Na nĩ nduĩte matua magũtũũra ngocithagia Ngai. Magũtũũra ndĩithagia Ngai. Tondũ ndĩna meciria mega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndũkanamakio nĩ ndũrĩrĩ. Tondũ Ngai aroiga ũngĩigua ndangĩaga gũkũingatĩra kĩ? Ndangĩaga gũkwehereria kĩ? Mũticokie. Ndangĩaga gũkwehereria kĩ? Ndũrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie matagocithagia Ngai. Matatĩithagia Ngai. Matambaralithagia Ngai. Ũguo nawe tigana na maũndũ marĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Joshua kĩra andũ a Isiraeli mũngĩũka muone mawĩko ma Ngai. Ngai ndangĩaga kũmwehereria thĩna. Ndangĩaga kũmwehereria ndũrĩrĩ. Ndangĩaga kũmũingatĩra ndũrĩrĩ. Ngai ũyũ ndangĩaga gũtũũrana hamwe na inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndenda kũrĩkia. Nĩnjũĩ nĩ mũgũthomete. Na nĩnjũĩ Ngai nowe gwĩka ũndũ. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩrĩraringa Jorodani mbere yanyu. Rĩrĩa Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa mũgambo ũyũ nĩ ũmakirie. Ndokĩra ona kũhoya ndigũkiuga nĩ ngũgĩtũngana na thimũ cia andũ tofauti. Ithandũkũ rĩrĩa Ngai arekereirie kĩgongona gĩkĩ, atongoria na atongorio nginya ciana citũ gũtirĩ ũgũkua atonete mawĩko ma Ngai. Gũtirĩ ũgũkoma kaburi-inĩ atonete hinya wa Ngai. Na rĩrĩ ithandũkũ nĩ rĩgũkinya kũrĩa mwene rĩo arenda. Kũrĩa mwene rĩo arenda. Na tinie. Twakinya hau tũkamenya ti ithuĩ nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkone tarĩ we mwene ithandũkũ. Musa ndarĩ hĩndĩ ahũthĩrire ciugo akiuga rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩakwa. Ndarĩ hĩndĩ ahũthĩrire mũgambo atĩ nĩ niĩ ndĩna maathani makwa. Nĩ niĩ nengerirwo maathani. Maathani maya nĩ makwa. Nĩ maathani ma Ngai. Na ithandũkũ rĩrĩ rĩna ũtonga mũnene kũrĩ mũndũ ũkũrĩtaũkwo, kũrĩ mũndũ ũkũrĩnyita. Bwana asifiwe sana. Na no rĩrĩ na kĩrumi kũrĩ mũndũ ũkũrĩorota. No rĩrĩ na kĩrumi kũrĩ mũndũ ũkũrĩarĩrĩra. No rĩrĩ na kĩrumi kũrĩ mũndũ ũkũrĩruma. No ũrĩa ũkũrĩtĩĩa rĩkĩringa Jorodani ya mathĩna
Likiringa Jorodani ya ing'ang'i na nyamũ ndĩani, tũkũringa hamwe ithuothe, hamwe na ciana. Bwana asifiwe sana. Kone niĩ weingĩ iga amen. Ngai ndetũtigĩra ciana citũ na thutha, kana Akalidei nĩ mekwenda kana matikwenda, kana Ajebuzi nĩ mekwenda kana matikwenda. Tũkũringa Jorodani meroreire, na tũkũmĩringa mũthenya barigici, ona to andũ tu, ona athamaki a thĩ, ona bũrũri arĩa meigweta na arĩa matarĩ. Tũkũringa Jorodani na tũrute wĩra ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai tũrute, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩrĩraringa Jorodani mbere yanyu. Ithandũkũ rĩa Mwathani ũyũ, kĩgongona kĩa Ngai ũyũ, nĩgĩkuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo, Saitani akĩendaga na atekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Laini 12, tondũ ũcio rĩu oyai andũ 12 mathurĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy nĩ waigua? O mũhĩrĩga kĩ? O mũhĩrĩga mũndũ. Andũ aya matithuragwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, no mathuragwo nĩ tondũ wa hĩndĩ ya ũira na hĩndĩ ĩrĩa kũbataranĩtie. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo, ũmenye wewe wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ũmenye wewe wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Na ithandũkũ rĩa ũira rĩkĩruta andũ kombo-inĩ, onawe nĩ rĩgũkũruta. Rĩkĩnduta kombo-inĩ, onawe nĩ rĩgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Itanjĩragia atĩrĩ njũrie kĩũria kĩu na ndigũkĩũria ndĩna ũru. Nĩigana mokĩte kanitha-inĩ ũyũ matarĩ kanyamũ? Ũyũ ũkonaga we nĩ wokĩte we wĩ 1GB, na rĩu werora rĩ, nĩ ũrahota gwetha gakari gaku, arabu ona tiga maũndũ maingĩ, nĩ ũrahota kũrĩha tigiti kuma kũrĩa umire ũgoka kũ. Na haha ndatũraga na raini, nginya ngĩkinya handũ ngĩona kaĩ andũ atarĩ o mahothagĩrwo, ngĩkanja ngĩmenya kĩmera kĩu nĩ gĩathi, na ndamera igũrũ nĩ rĩarega matiokire rĩngĩ. Ũguo nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hau Ngai agũkinyĩtie ndũkone tarĩ ho mũico, hena njĩra ĩngĩ Ngai arahingũra, hena handũ hangĩ Ngai arakwerekeria. Bwana asifiwe sana. Hena ikinya rĩngĩ Ngai aragũkinyũki, hena wĩra ũngĩ mũnene Ngai arakwĩhokera, hena ũtugi ũngĩ Ngai arakũhe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona thayũ, ona gĩkeno, Ngai nĩ ekũrekereria nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ngwĩre ndũrĩrĩ imwe ingĩenda mũthengerio. Ndĩmwĩre ndũrĩrĩ imwe ingĩenda mũthengerio. Toigai ĩna hinya. Na nĩ tũgwĩtĩkanĩria hamwe nĩ mũgũthengerio ndũrĩrĩ ĩyo. Ugai na hinya njigue. Nĩ igana megwĩtĩkĩra twĩtĩkanĩrie tũthengerio ndũrĩrĩ-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona? Haiya, mũtiroya moko wega. Uga niĩ nĩ ndetĩkĩra na nĩ ngũnyitanĩra na kĩgongona kweherio ndũrĩrĩ ĩno ĩmwe tu, nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo wega. Ndũrĩrĩ ya thĩna no nginya ũkĩha, mũtigĩũke andũ a Ngai. Icio nĩ ndĩranyita na moko. Kaningĩ mweri cũkũ.
ndũrĩrĩ ya thĩna rĩ ĩingatagwo na kũnjũra mbeca ĩyo ũguo na rute mbeca nyingĩ icio ndingĩaga ta ndũrĩrĩ mwendete gũteng'era na 250 ongerera na icio ona ũguo amen cio nĩ mwanake kwenda kũhandithio nyingĩ ndũrĩrĩ cia thĩna ndũrĩrĩ ya thĩna nĩtweka atĩa nĩtwaka ayai rutai tũbeca tũnini tu no mũkũngoro haha mũnjĩre ndĩratigĩtie ndũrĩrĩ ya thĩna nĩtweka atĩa Bwana asifiwe sana ndũrĩrĩ ya thĩna nĩtweka atĩa ndũrĩrĩ cia thĩna nĩtweka atĩa ũrĩa warehe wa mbere nganjire nĩ brother Irũngũ ndũrĩrĩ cia thĩna nĩtweka atĩa Pastor Lucio konyite haha na mũnyite wega andũ a Ngai nĩ ihinda rĩa kũhanda Bwana asifiwe sana nĩ ihinda rĩa kũhanda ithe mũtirenda kũingatĩrwo ndũrĩrĩ ya thĩna haleluya Ngai amũrathime mũno Ngai akũrathime ndecha ũrĩ okuo na nĩ ũndete mũno ũrenda kũingatĩrwo ndũrĩrĩ ya thĩna na ndũrenda kũhanda kĩndũ kũnjĩra wega mbeca icio one ũguo hiũhai arĩa mekuĩte moko na igũrũ othe nĩ maiga thĩ akũruta nĩ manyiha Bwana asifiwe sana tara mbeca icio ũnjĩre nĩ cigana nĩ cia gũkagũra iria mũthenya ũcio ũngĩ tweta ciana iria tũretete ira tũkũingata ndũrĩrĩ cia waikia thimũ-inĩ na ũmenye thĩna wakwa ndoraga balance Ngai akũrathime ndingĩhota kuga wĩra ũcio ndutaga ndĩ nyiki mũrutaga kĩ tũrutaga twĩ hamwe mwathani arogocwo kana mũtinakenio nĩ igongona rĩa ira rĩu nĩ tũramohĩgĩirie tondũ mokaga aya manyuĩte gakamurĩ tũrĩ marugagĩra iria tũkamaigĩra harĩa bara mũndũ akaingĩra na iria ngirathi magatiga gũtũgia tũkĩhunjia rĩu iria rĩa hĩndĩ ĩyo nĩ rĩagũrĩ Bwana asifiwe sana nĩgetha onani ndikagĩa na mwĩtĩo atĩ ndĩraingata ndũrĩrĩ ya thĩna ndĩnyi tero cio mũriganĩtie nĩ waruta kĩndũ mwĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkaruta nonga tũkĩgũrĩte mũcere nonga tũkĩgũrĩte mboga na mwakĩmakio nĩkĩ waigua thĩna nĩkĩ tiga kũmaka karia nĩ ũkũgũra kamũcere nĩ ũkũgũra tũboga nĩ ũkũgũra na mũtigacoke kũrĩa ng'ũrũ Esther ruga mũkamũrĩha niĩ ndamũrĩha onake nĩgetha iruga rĩgathakara ndakarorere ciothe riko kĩrĩa mũndũ mũrĩhe nĩ amenyagĩrĩra indo wega Bwana asifiwe sana rugamai na igũrũ ambararia guoko gwaku na igũrũ uge Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo twaingata roho wa thĩna kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mariũkaga makohorwo magatigithũkanio na mĩthingi yothe ya mathĩna magatuĩka arathime kũna nĩgetha matĩithagie Ngai na magocithagie Ngai twetigithũkania na kĩgongona gĩa thĩna na ithuĩ indo citũ itigũtahwo mĩgũnda itũ ndĩtahwo nyũmba citũ itiĩtahwo ngari citũ itiĩtahwo twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ gĩtwehererie ndũrĩrĩ ĩno ya thĩna ithuĩ tũtigũtuĩka ahoi tũgũtuĩka aheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũrĩrĩ ya thĩna nĩ twakugĩrĩria
ithuĩ tũtigũtungata na mathĩna, tũtigũtungata na cioho cia mathĩna, tondũ Ngai witũ nĩwe mwene thahabu, Ngai witũ nĩwe mwene fedha, Ngai witũ nĩwe mwene tĩri, arotĩo na arokumio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtũkumagara mĩena yothe na yumaga rũhuho, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na mũthenya ũcio twamũra wa Saturday, nĩtũrĩtaga andũ arĩa matarĩ na hinya, tũkamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nao makohorwo, nacio ciana citũ ikohorwo, irĩrĩanagĩra na nene metha-inĩ ĩmwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai twehererie kĩgongona gĩa thĩna. Na watũhanda indo-inĩ ciaku, nĩtũkwĩhokeka, nĩtũgũgũtĩithia, nĩtũgũkũgocithia, na kĩrĩa tũrĩrathimaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩrĩtheremaga, nĩkĩrĩthegeaga, na tũtiĩhunithagia ithuĩ kĩroho-inĩ ona indo-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko no mũrore wega, ũmwĩre kuma ũmũthĩ ndũrĩrĩ ya gĩkuũ nĩ ya thengio, ndũrĩrĩ ya mathĩna nĩ ya thengio, ithuĩ tũrĩ andũ arathime, ithuĩ tũrĩ andũ ohore, tũrĩ andũ aririkane, ndari ũtũre muoyo, wone igongona rĩrĩa rĩkũrutĩka igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Ngai agĩkĩringia Jorodani, akĩige handũ haraihu mũno gĩtangĩkinyĩrĩka, thĩ ĩno yothe ĩtaũkwo na ĩmenye Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hingũrĩria maitho maku wega wone kwĩ Ngai ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tuhagira arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Na nĩ kũrĩ andũ makũinũka, kũrĩ andũ marainũka, kũrĩ andũ marainũka, kũrĩ andũ marainũka. Asa, asa, asa. Ũrĩa ũkũinũka ainũke na kĩrathimo kĩa Ngai, na ainũke anyitĩte maũndũ mega. Okorwo nĩ kũũrio tũngĩtigwo ithuothe nĩgetha twambe tũhurũke tũcoke tũingĩre kĩgoco-inĩ mathaa mau mangĩ, twambe tũhurũke twaranĩrie tũmenyane, ithe itiguo, na tũkĩhurũke tũkunde tũmaĩ. Haleluya. No nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtingĩoha mũndũ ha. Ithe mũndũ tiwe wĩ maũndũ marĩa matiganĩte, tũtikuoha mũndũ. Ũrorathimwo nĩ Ngai, wĩinũke na kĩrathimo kĩu.
gĩkũrĩithie wiki ĩno yothe nginya tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na arĩa tũgũtigwo na ithuĩ tũikare na kĩrathimo kĩu gĩa thaa ici twagaĩrwo, tũcoke tũrathimithio na tũkĩrĩkĩrĩria. Koguo ũmenye tũgĩũka Sunday tũtigakorwo tũiganaine. Haleluya. Tũtigakorwo tũiganaine, kũrĩa magakorwo magĩkenga ta njata. Haleluya. Nĩ tondũ wa irathimo nyingĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Tũgĩcoka mathaa mau mangĩ. Tũkwambia thaa cigana? Thaa 8:30. Nĩgetha tũrĩkie tene. Tũthiĩ tũ break, tũcoke thaa 8:30. Tũkĩendereithie hau angĩ tũrĩkĩrĩrie kĩgoco wega. Ngai amũtuge na amũrathime. Na nĩ ndĩmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra moyo. Gĩaga gĩathĩ naniĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Querería inama
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta
Yesu amerire nĩambata gwaka